Hari mahuthiro ma mbanjeti ya mwaka wa ngiri na mirongo iri na imwe, Ministry ya githomo yagairwo Kigiina kia muigana wa ciringi mbirioni 497.7. Kigiina kiria gicokete thi nginyagia ciringi mbirioni 202.8 thiini wa mbanjeti ya mwaka wa ngiri na mirongo iri na imwe, ngiri na mirongo iri na igiri iria irekereirio umuthi. Hari kigiina giki githomo gitari marihi gia thukuru cia muthingi kigairwo ciringi mbirioni 12, githomo gitari marihi gia thukuru cia secondary cia ndege kigairwo ciringi mbirioni 62.2, igeranio cia KCPE na KCSE ikigairwo ciringi mbirioni 4, wandikani wira wa arutani ciringi mbirioni 2.5, mutaratara wa githomo wa CBC ciringi mbirioni 1, kamiti ya kwandika wira arutani TSC ikigairwo ciringi mbirioni 281.7, na mutaratara wa kuhe arutwo irio hatari marihi ukigairwo ciringi mbirioni 1.8. Mitaratara ĩngĩ ngũrani ta waki na kũgacĩrithia githomo onacio itinatigwo na thutha hari ugai wa kigiina giki. And shilling 420 million for the digital literacy program and ICT integration in our secondary schools. Mr. Speaker, to support infrastructure development and ensure safe learning in our schools, I have proposed an allocation of shilling 4.2 billion for primary and secondary schools infrastructure and shilling 1.8 billion for construction and equipping of technical training institutes and vocational training centers. Githomo kia university kigairwo ciringi mbirioni 76.3, mitaratara ya thukuru cia secondary ikigairwo ciringi mbirioni 5.8. Na ona thukuru cia ufundi kana TVET onacio itinatigwo na thutha hari ugai wa kigiina giki. 15.8 billion to the Higher Education Loans Board. Shilling 5.8 billion for Kenya Secondary School Education Quality Improvement Project, and shilling 5.2 billion capitation to TVET students. Further, shilling 745 million has been set aside for the technical vocational education training and entrepreneurship. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.